ucio nĩ angũrĩire irio ngĩrĩa irio coka akĩnjĩra wĩra ũrĩa niĩ ndutaga nĩ wĩra wa kũhũra ũmaraya. Ageni arĩa mokire thĩinĩ wa nyũmba ĩyo mokire marĩ anake atatũ. Ngona ũmwe nĩ aũra nguo tũrĩ nao hau, ndehera kĩna ngagĩra, ngĩcoka gũka ngakora nĩ arutire nguo, o nginya hagĩkinyĩrĩra handũ magĩikara matarĩ nguo. Ngĩthiĩ kũmekĩrĩra maĩ, ũmwe akĩhutia na akĩhutia nyondo ciakwa. Kũrĩa ndorĩire ndathire ngĩkora ndaingĩra mũtitũ, nĩ ũndũ ũcio ngĩgĩkoma mũtitũ. Niĩ ndikoragwo na ũru nawe my mom, nakupenda sana sana. Joyce Wanjikũ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Anne Kĩhika, kuma itũra rĩa Escarpment hakuhĩ Kĩmende. Niĩ hakwa ndĩna mĩaka 25, ndaciarirwo 1995. Niĩ ndathomeire primary yetagwo Rare Primary School, na ndiarĩkirie, koguo ndiathire secondary. Kwa kũrĩkia gwakwa cukuru, nĩ gũkorwo twarĩ aingĩ cukuru, twarĩ aingĩ gwitũ mũciĩ, na my mom nĩ akĩnjĩrire ndigũgĩthoma nĩgetha ndore ciana icio ingĩ ciakĩrĩ thutha wakwa, na nĩgetha makĩhote gũthoma nake ahote gũthũkũma niĩ ndĩmarere. Okay, niĩ nĩ ndakinyire class 5, ndakorirwo ndaingĩra kĩrathi gĩa gatano, na nĩguo my mom anjĩrire ndigũthoma rĩngĩ, na niĩ ngĩtĩkĩra tondũ mũno ndiakĩũĩ bata wa gĩthomo kũringana na ũrĩa thaa ici njũĩ bata wa gĩthomo nĩ kuuga atĩa. Na hĩndĩ ĩyo ngĩtigithio cukuru, my dad arĩ mũciĩ, na my dad akoragwo e Mũithĩramu, na my dad ndangĩagũire na ithuĩ mũno nĩ tondũ augaga ndangĩnyitanĩra na ithuĩ, na gũgĩkinya handũ ngĩtigĩrwo ciana na my mom akiumagara agĩthiĩ gũtũthũkũmĩra, na gwakinyire handũ onake akĩrwara na akĩambia kũgũaga nĩ ũndũ wa cukari kwambata nĩ gwĩciria mũno, o nginya agĩkinya handũ akĩnjĩra rĩu niĩ ngũthiĩ gũthũkũma nĩgetha nake ahote kũhurũka na ciana, o agĩcaragĩria na kũu mũciĩ kĩrĩa mangĩrĩa. Niĩ nĩ ndathire na akĩneana nĩ tondũ kũu gwitũ nĩ kwarĩ na mũirĩtu ũmwe warĩ kũu mũciĩ, no ithuĩ twamũĩ eta mũthigari, na oka gwitũ erire my mom nĩ arenda mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba wa kamũiria aigĩte wĩra wake ũrĩa tũrĩrutaga hamwe nake. Na rĩu niĩ nĩ ndathire na ngĩthiĩ all the way to Namanga, na tũgĩthiĩ tũgĩikara na mũirĩtu ũcio, na nĩ tondũ nĩ anjĩrire nĩ wĩra tũgũthiĩ kwambĩrĩria, nĩ ndakĩũmĩrĩirie kũruta wĩra wa nyũmba o ta ũrĩa akĩndigagĩra, no niĩ anjĩraga nĩ mũthigari, no nĩ hakinyire handũ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ mũthigari rĩ, nĩkĩ atandigagĩra nguo hũre cia ũthigari, na ngĩũria mũno, no hinda rĩakinyire, mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ akiuma wĩra na agĩkora irio iria atigĩte nĩ ndarĩte, akĩnjũria wĩra waku no wa kũrĩa, gũtirĩ wĩra ũngĩ, na tondũ ũratinda gũkũ mũciĩ ũratinda ũgĩka atĩa, nĩ ũĩ mawĩra marĩa niĩ ndutaga nĩgetha nyone irio icio ũrarĩa. Na rĩu niĩ nĩ ndakĩmwĩrire nĩ pore nĩ gũkĩrĩa ũgĩkorwo kũrĩa kwarĩ mahĩtia, na akĩnjĩra we rĩu ngũkũhe irio mĩeri 3, nayo mĩeri ĩno ĩngĩ 3 nĩ ngũkuonia nĩ wĩra ũrĩkũ niĩ ndutaga tũrutage nawe. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa nĩ agĩtuĩka mĩeri 6, mĩeri 3 ngĩrugĩrwo na ngĩgũrĩrwo indo cia kwĩgemia, o nginya ngĩgũrĩrwo nguo. Na rĩu niĩ ngiuma gwitũ ndaumĩte ndĩ mwana ũĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ twarereirwo kanitha-inĩ. My mom nĩ ageragia mũno gũtũtwara kanitha-inĩ, nĩ gũtuĩka nĩ marũaga mũno na my dad tondũ my dad ndatũthome Ũithĩramu-inĩ. Na rĩu gũgĩtuĩka atĩ
my mom nĩ atũrerete kĩroho mũno na ngĩthiĩ kũu nĩ ndamenyaga Ngai. Koguo nguo iria niĩ ndagũrĩirwo nĩ ciahinyagĩrĩria ngoro yakwa tondũ nĩ ndagũrĩirwo nguo ciarĩ nini mũno na ndamenyerete gũthiĩ nĩ ũndũ ũcio na nguo ndaihu na gĩtambaya. Na rĩu akĩnjĩra niĩ gĩtambaya gĩkĩ ndigũcoka gũkĩona nĩ tondũ wĩra ũrĩa niĩ ndutaga ndũngĩruta na gĩtambaya. Yes, nĩ ndomĩrĩirie nĩ tondũ ndarĩ na thĩna mũingĩ. Gwitũ twarĩ na thĩna mũingĩ biũ gũkĩra biũ ũrĩa ũngĩona rũgano rũrũ rwa gwitũ nĩ ekũmenya nĩ atĩa ndĩrauga. Mũirĩtu nĩ ũndũ ũcio athiĩ agĩthondeka mĩeri ĩyo ĩtatũ, andeheire indo nĩ ũndũ ũcio cia kwĩjibrate. Na rĩu akĩndehera indo cia kwĩjipodoa ta indo cia kwĩyerũhia mwĩrĩ, akĩndehera nguo cia hũra thoni iria itangĩhota gwĩkĩra niĩ. Agĩcoka akĩnjĩra wĩra ũrĩa niĩ ndutaga nĩ wĩra wa kũhũra ũmaraya. Na rĩu akĩnjĩra niĩ nĩ ngũgũthondeka mĩeri ĩyo ĩtatũ na yo mĩeri ĩno ĩngĩ ĩtatũ ngũingĩrie thĩinĩ wa wĩra. Arata akwa niĩ nĩ ndaremirwo nĩ kũruta wĩra ũcio nĩ tondũ niĩ hakwa ndioĩ ũhoro ũcio nĩ kuuga atĩa, ona ndiakinyĩtie age ya kũmenya ũguo nĩ kuuga atĩa. Nĩ gwakinyire ihinda thutha wa kũgiana, mũthenya ũmwe rũcinĩ tene agĩũkĩra agĩthambia indo na agĩthambia nyũmba. Ngĩmũũria ũmũthĩ wĩrutĩra wĩra nĩkĩ? Akĩnjĩra ndirenda gũkũhe wĩra mũingĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ageni maroka. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Akĩnjĩra wĩharĩrie na wĩkĩre nguo iria ndakũreheire. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ niĩ nĩ ndambĩtie gũtani ngothi yakwa ĩno thaa ici ndĩnayo nĩ tondũ indo icio nĩ njũru, nĩ poison tondũ cierũhagia mũndũ ũkahana mũthũgũ kana ũkahana yellow. Na akĩnjĩra njĩkĩre tũkuo tũu andeheire na niwahudumie, sikuwa najua kuhudumu ni kusema nini. Ngĩmwĩra nĩ sawa, nake agĩthamba na agĩthiĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa athire nĩ ndaikarire kĩndũ ta thaa ithano ũguo, ngĩigua mũrango nĩ wagũthagũthwo, ngĩrwo hũrĩrwo thimũ, ngĩrwo ageni nĩ makinya hingũrĩra ageni. Ageni arĩa mokire thĩinĩ wa nyũmba ĩyo mokire marĩ anake atatũ, na moka ngĩmakaribisha o wega, ngĩmekĩrĩra irio o wega o ta ũrĩa ndarutĩtwo nĩ mam atĩ mũgeni ekũingĩra no nginya arĩe nĩgetha akũhe ũhoro ũrĩa ũkire naguo. Ngĩmahudumĩra kũmahe irio o nginya ngĩmahe maĩ. No rĩu me harakati-inĩ cia kũnyua maĩ nĩ ndonaga kwĩ indo maikagia kanua na ingĩ magaikia haha kĩromo-inĩ. Na maikarĩte ũguo ngona ũmwe nĩ aũra nguo tũrĩ onao hau, ndehera kĩna ngagĩra, ngĩcoka gũka ngakora nĩ arutire nguo, o nginya hagĩkinyĩrĩra handũ magĩikara matarĩ nguo. Niĩ tondũ makĩruta nguo ciothe nĩ kũndũ mamandũmire, makĩnjĩra tũgĩrĩre maĩ ma kũnyua. Ngĩthiĩ kũgĩra maĩ riko ngĩkora matarĩ nguo. Niĩ nĩ kũmaka ndamakire, o ta ũrĩa mũĩ mwana mũnini nĩ ekũmaka onete njaga kana onete mũndũrũme. Ndarĩ mwana mũnini mũno, nĩ kũmaka ndamakire, nayo ngirathi ĩrĩa ndarĩ nayo ĩkĩgwa, makĩnjĩra ndĩmekĩrĩre maĩ ngirathi ĩrĩa yarĩ metha-inĩ. Ngĩthiĩ kũmekĩrĩra maĩ, ũmwe akĩhutia na akĩhutia nyondo ciakwa. Ngĩigua auga atĩrĩrĩ tondũ anga maumĩte Tanzania, huyu mtoto ni mdogo sana. Ngĩrigwo auga ũguo nĩkĩ na hutia nĩkĩ? Na tũtanathiĩ mũno rĩ, my mom nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũgwĩtwo mũthuri kana mwanake ona kana kĩhĩ gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo kana matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩhutia mwĩrĩ wakwa ndĩ ta mũirĩtu. Ngĩmaka mũno nĩ kuona nĩ ahutia mwĩrĩ wakwa na akiuga mtoto ni mdogo sana. Ngĩona rĩu nĩ mokire mũno, ona amwe nĩ kũrũgama mararũgama makĩhutagia ciĩga ciao. Niĩ no kuma ndaumire mũrango ngĩũrĩra mburoti tondũ twaikaraga mburoti. Ngĩthiĩ nyingĩrĩte tondũ nĩ mastruguraga kũnyita. Ngĩthiĩ ngĩingĩra mburoti
ngĩtiga mwene buroti ĩyo hau nja aikarĩte nja, ngĩthiĩ ngĩingĩra gwake nyũmba. Agĩũka akĩnjũria, wewe nini unafanya kwangu? Niĩ nĩ ndamwĩrire ũrĩa kũhana, na nĩ tondũ ndarĩ Mũgĩkũyũ wa kũnielewa ũrĩa ndĩrauga, anjĩrire niĩ nĩ ngũkũhitha nginya hwaĩ-inĩ, gwakinya hwaĩ-inĩ ũmenye nĩkũ ũgũthiĩ. Rĩu nĩ akĩhithire o ngĩiguaga kũrĩa rĩu ndauma kũrĩ ona manegene, ngĩigua makiuga atanipata hatakula pesa zangu. Na rĩu niĩ ndĩ kũrĩa rĩu kwa buroti ĩyo ndakĩũrĩire, gwakinya hwaĩ-inĩ anjĩrire, we mtoto toka uende, mimi sitaki vita huku. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, unataka niende wapi? Mimi ni mtoto mdogo, sina hata fare. Akijira sitaki kujua huna fare, juu si mimi nilikuleta, wala sijui kwenu ni wapi. Niĩ nĩ ndaumire buroti na nduma, na ngiuma na ngiũra. Na kũrĩa ndorĩire ndathire ngĩkora ndaingĩra mũtitũ, kũndũ itonire kana kwĩna nduka ona handũ ingĩahotire kwĩhitha. My mom nĩ ahotithĩtie kana akanyonithia mahoya nĩ marĩ hinya, na akanjĩra nĩ wega mũno kũgerera njĩra cia Ngai. Nĩ ndathire mũtitũ ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani ndĩ mwana mũnini, nyamũ nĩ ciaku na niĩ ndĩ waku, na nĩ tondũ Ngai nĩ ngũhoyaga ndĩ ta mwana mũnini, nĩ ngwenda ũhingĩrie ũndũ ũmwe. Gwitũ ndingĩhota gũkinya gwa thaa ici, no nĩ ngũrara mũtitũ-inĩ. Na rĩrĩa niĩ nderire Ngai rĩu nyamũ nĩ ciaku na niĩ ndĩ waku, niĩ nderekereirie moko-inĩ ma Ngai, o ũrĩa wothe kũngĩthiĩ, niĩ ndirĩ ũndũ ndaregete. Nĩ ũndũ ũcio ngĩgĩkoma mũtitũ, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩndonire thĩinĩ wa mũtitũ o tiga kũhũrwo nĩ heho. Na rũcinĩ gwakĩa-rĩ, nĩ ndaiguire ndĩ mũhũtu mũno, ngĩũkĩra harĩa ndakomete, ngĩetha kĩndũ gĩa kũrĩa ngĩaga, ngĩambĩrĩria kũhoya Ngai, ngĩrĩraga ngĩũragia Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani ndĩragerera maya nĩ tondũ wa kĩ? Niĩ nĩ ndaikarire mũthenya mũgima ngĩcarĩria njĩra ũrĩa ingiumĩra thĩinĩ wa mũtitũ ngĩaga, no nĩ ndarĩa mahuti, nĩ ndanjĩtie kũrĩa mahuti, tondũ hwaĩ-inĩ ũcio nĩ wona nĩ ndakĩrarire itarĩte, ndaumĩte kũrĩa itarĩte tondũ ndaruga ndiarĩire. Rĩu ngĩambĩrĩria kũrĩa nyamũ citagwo thigio. Thigio nĩ tũmatunda twĩho tũnini tũthigithagio na moko, nĩ ũndũ ũcio tũrũrũ mũno nĩtuo ndarĩire. Na ndarĩa ngĩra Ngai, Mwathani ndĩrenda kuona guoko gwaku nĩgetha hote kũinũka gwitũ. Nĩ kaba gwitũ onokorwo kwĩna mathĩna ndiraraga nja, onokorwo twĩna mathĩna. Baithe nyũmba itũ yarĩ ya ndoro na karĩ kanini mũno, kaiganagĩra ũrĩrĩ wa my mom peke yake, ithuĩ twakomaga thĩ. Nĩ ũndũ ũcio nderaga Ngai, ona ũngĩkorwo niĩ ngomaga thĩ gwitũ, ndirĩ ndarara nja, ndirĩ ndahũrwo nĩ heho. Nĩ gwakinyire thikũ ya kerĩ ona ya gatatũ itarĩ ndaumĩra mũtitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndeciririe nĩ tondũ nĩ hũtĩte mũno-rĩ, na ndirĩ na maĩ nginya ma kũnyua. Nĩ ndanyuaga rũcinĩ gwakĩa, ndambĩtie kũnyua ime, ngoya ime ũguo na guoko, tũmaĩ tũu tũnini nĩtuo ndanyuaga. Na rĩu ndahũta ngĩciria gũthiĩ nyambate handũ igũrũ, ndĩgũithie thĩ nĩgetha ngue, nĩ tondũ ndirakĩona njĩra ya kumĩra, mũtitũ gũtirĩ mũndũ, ona arĩa mangorire rĩa mbere, mangorire nĩ Maathai arĩa metagwo Moran, na acio matiũĩ kũiguĩra mũndũ tha, nĩ tondũ mokire na makĩhĩtũka, ona matiũrie mwana nĩkĩ areka mũtitũ. Ngĩciria haice handũ igũrũ, ndĩgũithie thĩ nĩgetha ngue. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ ndarĩte thĩna mũingĩ mũno nginya mũciĩ, ona ngĩthoma rĩngĩ nĩ twathiaga cukuru tũtarĩte, tũgakora nginya nĩ tũrararĩra ũguo, gwitũ no ngahĩha cia mbara. Ngĩciria kwĩyũraga, nĩma nĩ ndahaicire handũ harĩ karĩma igũrũ na harĩ na kahiga. Rĩrĩa ndahaicire kahiga igũrũ-rĩ, ndarora thĩ-rĩ, nĩ ndonire tũmaĩ twahenagia twarĩ thĩ. Ngĩciria ũrĩa ingĩthiĩ harĩa maĩ-inĩ marĩa nĩgetha nyue tondũ ndĩ mũnyotu. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndagire njĩra tondũ harĩ tarĩ kamungu. Ngĩciria ndĩikie kuo nyue maĩ, okorwo nĩ gũgĩkua ngũgĩkua tondũ ndiũĩ gũthambĩra-rĩ, ngĩkue. Ngĩrikia magũrũ tondũ kwarĩ kahwaĩ-inĩ na ndarĩ mũnyotu tondũ nĩ ndahĩte nĩ riũa. Nĩ ũndũ ũcio ndarikia magũrũ, ndarorire igũrũ, ngĩnyitwo nĩ toro ngĩkoma.
na riria ndakomire ri nie rucini gwakira nie ndeciragia ni ndakuire tondu ndokira ndonire matu ngiona ringi miti irathi uguo ngirigwo ai kadeko kaita ndirakua ngiukira ngiruta maguru irima na ngicokeria Ngai ngatho tondu niwe woi gitumi giakwa gukua. Riria ndokirire ndianyuire mai ndokirire ngiambata ngithie ngiinaga ngiraga Ngai andirikane itoe ni atia gwathire na mbere ngikora ndi thoko gatagati. Na riria ndaumirire thoko indo iria ndahetwo cia kuhuthira ta maguta ma kwihaka nigetha njeruhe ngikorwo thikũ icio ithatu ndihakite koguo ni ndira affectwo ngikorwo uthio wakwa nwambia guthuka ngiumira thiini wa thoko andu makiambia kundora hindi yo ndina nguo iria kumwirite ya hura thoni na ni undu ucio na ndiri undu ungi ndina guo ngithi ngiumira thoko atumia makimaka ni tondu ni Maathai na ndathie ngirwa atiriri wewe mtoto unaenda wapi? Ngimera mimi sijui kwetu ni wapi, mimi nipe kitu nikule. Ngioya marigo mene ona itahetwo ngiria niguo Mũmaathai umwe anjoire akinjoha cuka wa Maathai ngithie akinjikaria mukawa-ini na riria njikaririe mukawa-ini ni undu ucio niangorire irio ngiria irio ngimera mimi sijui kwetu naomba mnipeleke. Na riria ndamerire uguo ri manjurire kwenu ni wapi? Ngimera ni Naivasha tondu ona ndio gwito stage ndacoka ngacukira ku no ni ndonaga twathi na mamu aria twacukagira ni mahothanirie mbeca na ngirihirwo ngari na manga na mbia iria ingi ngiohererwo nguo-ini makinjuria ukifika Nairobi utafika kwenu. Ngimera ndakinya Nairobi ni nguona ngari cia gwitu nie ni manyingiririe ngari na nginuka na ni undu ucio ndakinya Nairobi ri ni ndioe nginya ngari kuria ciari ndioe nginya njira ya kuinuka koguo ni ndoririe ngiambiriria kuririria ngari cia Naivasha rimwe ndoria atumia makanjariria uru ugikinya handu ngiona gutiri urahe mwerekera na ni tondu ni ndaiguite ndathura thuri muno iguru ria kuona ni mang'ang'anaga nani nigetha manyite. Ngiciria njorie muthuri njira kana ndimurie ngari cia Naivasha cikoragwo ku na muthuri uria ndoririe ndamuria njira anjirire najua kwenye gari ziko lakini nifuate. Nie ni tondu ni ndamenya ni gukinginyia ndathire na ngimufuata na githie ahitukitie ngari-ini no ni ndonire gibau kiandikitwo Naivasha na niguo atuthiite muno na akahitukia ndimumite thutha ngiona gibau ngimwira ni ndona gibau gia gwitu bye niguire uru muno to gwiciria muthuri ucio ndakunjia kuringana na uria agithire ahitukitie ngari-ini na ni ngithie nyingirite ngari ona ngiriha goro makiria. Gukinya gwitu mucii ngikora my dad ni mahitanire na my mom na kiuma mucii na gitiga my mom akirera ciana. My mom ndari kuo ndamukorire mugunda ni ndathi mucii handu wa my mom amenye anjurie otoria muciari akiraga akoria mwana wake niki kiraguthinia niki uhana uu wauma ku uhana uguo. My mom ndatindiriire kunjuria no ndiamutuagira cira ona muthu ni ndimwendete muno. I love you mom but ni angiari na kunjuria atiriri niki uhana uguo tondu ni ndathie ambirie kunegenia akinjuria woka nao kimwira nie ni guka ndoka ndiika akiambia kunegena akiuga ndarigite gutumirwo mbeca
akinegena ngiaga fahamu ya kumwira ni tondu wita mwana hindi ria ukuona ugithinikanio ni muciari ni wiguaga ngoro uru na korwo muciari hari uri wathikiriria ciana ciaku uria irakwira no akorwo ari kihonia kinene. My mom niakinegenirie na tuikaraga tukihitanagia na my mom ni tondu ni ndari mwana munini ndukariganirwo hau ngigerera maundu macio mothe ri ndiakinyitie miaka 14 na riria ndakinyirie miaka 15 ndari mucie. My mom ni tondu ni twina mathina maingi fiu kuigana o nginya hagikinya handu my mom ndiuyu riekire akiuneka kuguru ugituika tondu no ni ndathiite cukuru thukumire ciana iria ingi ni ndathire ngiambiriria kwendia makara itura ria gwitu. Inyuĩ mwacinaga makara ni munjui wega makiria ni tondu ndathiaga nganengerwo makara ni atumia nganengerwo makara ni my uncle Kamau wa Muiru na makanjira thi nyendie no bucket maneaga na igana ngathi nganiendia 120 kana 130 30 nicio ciakwa kana 20 bob. Ndathiaga ngagura okorwo ni cumbi na mutu nuthu wa guthi kuruga curu na riu ni hakinyire handu ngiona ndirateithika ni tondu my mom ari o gitandaini na gutiri uteithio ungi na ni gwakinyire handu ngiona thi nyandikwo ringi wira wa nyumba tondu hatiri wira ungi ingiandikirwo hote tondu ndiari na githomo ngithi ngiandikwo kundu wira wa nyumba kuria itekugwetaniko ni tondu onakorwo ni kuona uria wanyandikite ni kuona uria nguga nima niekaga uguo na ni ageretie maingi no rekei ndimwire mundu wihokete Ngai mundu uturaga njira-ini cia Ngai muciari mwiragwo murute ciana njira iria njega ona ciakura citikauma njira icio ni tondu nie ni ndathire ngiandikwo wira wa nyumba ngikara mweri wa mbere mweri wa keri ni tondu muthuri ucio ari muthigari ndakoragwo kuo muthuri wa kuria ndandikitwo ni agiukire na ngiheo ofu na riria aheirwo ofu agiuka mucie niwe wari thina munene muno makiria kuri nie ni tondu mutumia ni athiaga wira wa kwendia nguo na riria athiaga wira ucio wake oka hwaini nie ni ndatigagirwo ciana ciake na muthuri ucio riria okire ni agire muno kuigana rita ria mbere akindumira mbeca thimu-ini yakwa ngiuka ngimuthia atiriri mbeca ici ukundumire ri ni cia ki na mami wa ciana ni gutigite anengira cia kugura irio cia capa. Muthuri ucio anjirire atiriri ona gutuika ni urihagwo ri ona gutuika ni uriaga guku ri ndini ndona nguhe mbeca ndamwirire atiriri nie undu uria njiraga Ngai ni ndikanarie kindu itarutire wira. Akinjira mbeca icio ni ciaku ngimwira mbeca ici ndikuria ni tondu ticio tweranire na uria wanyandikite ati nicio arineaga ni hariria tweranire nake na ngicokia mbeca thimu-ini yake ngimutumira. Muthuri ni aiguire uru na ni anyonagia ni igua uru ni tondu hindi iria ekuo mucie ndiagiaga thayo. Ringi twatigwo na ciana nyumba agacituma nduka akanjira ani
Waugire nama ndukarĩa kĩndũ gĩakwa. Ngĩmwĩra ti kuga ndikarĩa, okorwo nĩ ũrenda ndĩe indo ciaku rĩ, nengeraga rĩrĩa mũtumia waku ekuo. Tũkahĩtania mũno, kĩrĩa ngũrugĩte akaga kũrĩa, kana mũtumia oka akaga kũrĩa irio, gũkagĩa na haro, akorio ararĩa kũ, akauga atindaga nyũmba. Mũtumia nĩ hakinyire handũ akĩnjĩta my bedroom, akĩnjũria Ani, na tondũ nĩ ngwĩtĩkĩtie mũno rĩ, na nĩ ngũtigagĩra ciana ciakwa rĩ, harĩ ũndũ ũmwe ngwenda ũnjĩre. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, he ũndũ ũkoragwo naguo thĩinĩ waku na mũthuri wakwa. Ngĩmũria mamu, ũndũ ũhana atĩa? Akĩnjũria ndũĩ no akorwo ithe wa ng'ania nĩ agũthĩnagia hĩndĩ ĩrĩa wĩ gũkũ nyũmba. Ngĩmwĩra aca, na nĩ ndamenire nĩ ndahenanirie. Na mũthenya ũmwe ngĩthiĩ kũrĩa endagĩria nguo, ngĩthiĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndiuma gwaku. Akĩnjũria ũkauma gwakwa nĩkĩ itakwĩrĩte ũinũke? Ngĩmwĩra ona ti kũinũka, nĩ wĩra ngatiga. Akĩnjũria ũrenda gũtiga wĩra rĩ, nyethe mũirĩtu ũngĩ. Ngĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkona ndauma gwaku, ũkamenya nĩ mũthuri waku watũma nyume gwaku. Mũtumia nĩ arĩrire, akĩnjũragia Ani, nakwambia uniambie mambo ya ukweli, nini iko wewe na bwanangu. Ngĩmwĩra aca hatirĩ ũndũ, no nĩ kũgĩa na thĩna wa kũgiana hĩndĩ ĩrĩa e mũciĩ. Gũgĩkinya handũ gũkĩarĩrĩrio, na mũthuri rĩrĩa aheo off akĩrwo athiage wĩra-inĩ, nĩgetha airĩtu a wĩra magĩage na kũruta wĩra. Mũthenya ũmwe mũtumia rĩ, nĩ okĩrire na akĩnjĩra nĩ egũthiĩ kwao na akĩndigĩra ciana. Nake mũthuri wake mũthenya ũcio rĩ, nĩguo okaga. Rĩu mũthuri wake gũka agĩkora mũtumia ndarĩ kuo. Akĩnjĩra Ani, nakwambia utanitambua. Rĩu niĩ ndiomenyaga, ona ndiarĩ na ũtaũku ũcio mũnene wa kũmenya kutambua ni kusema nini, but nĩ ndamenyaga nĩ ũkũnyona. Gũgĩkinya handũ ngĩhũra nguo na ngĩingĩra nyũmba kũrugĩra ciana. Nyũmba ĩyo yarĩ na mĩrango ĩrĩ, wa kũingĩra nyũmba sitting room, na nĩ kwarĩ na mũrango wa riko. Na rĩu niĩ ngĩruga, agereire mũrango wa riko tondũ nĩ ndahingĩte mũrango wa sitting. Agĩũka ngĩmũigua thutha wakwa. Akĩnjũria Ani, ulisema hutakula vitu zangu, lakini leo utaniona. Akĩnjoya igũrũ, agĩthiĩ akĩndekia gĩtĩ igũrũ. Akĩnjĩra Ani, toa nguo. Ngĩmwĩra nitoe nguo za nini? Wewe sio wewe unastahili kuniambia nitoe nguo, ni mamangu. Ngĩmwĩra siwezi fanya kitu kama hiyo. Hau neighbor makĩigua ngĩmegena, na nĩ nderĩte mũtumia ũmwe ũrĩa gũthiaga na mbere. Koguo nĩ okire akĩgũthagũtha ngĩti, mũthuri akĩigua. Agĩthiĩ kũhingũra, mũtumia agĩũka nyũmba agĩkora ngĩrĩra. No hatirĩ ũndũ no ũmwe mũthuri ũcio ahotire gwĩka, nĩ tondũ hinya wa Ngai ũkoragwo igũrũ rĩakwa. Ona rĩrĩa ingĩthiĩ kũgwa mathĩna-inĩ, Ngai nĩ okaga ageka o kĩũndũ gĩa kũgegania, ngĩkora nĩ ndauma thĩna-inĩ ũcio. Mũtumia ũcio aingĩra nyũmba, niĩ ndathire bedroom ngĩbanga nguo ngiuma. Ngĩmwĩra ukuja uambie mama fulani mimi nimeenda kwetu nyumbani. Na kuma hau ndiarĩhirwo ona kĩ. Mũtumia noka ahũrĩra thimũ ndamwĩra nĩ ndauma gwake andũmĩre mbia, na ngĩmwĩra mũthuri waku ekwendaga kũnirape, mũtumia fulani nĩwe okire andeithia. Akĩnjĩra wewe nakwambia uko na uongo sana, siku hizi umekuwa mtu haaminiki. Ngĩmwĩra ni sawa tu, kama ni pesa zangu zinafanya uongee hivyo, mimi sitakuitisha tena. Na nĩgwakinyire handũ ndacoka na mũciĩ. Ndathiĩ mũciĩ ndionaga kĩande gĩa kũrĩrĩra kĩgiĩ mũciari, tondũ kĩndũ kĩa mbere my dad nĩ Mũithĩramu, nĩ mahĩtanagia na my mom.
tondu my mom ndetĩkĩrĩte atĩ no tũthiĩ gwa Ithĩramu, no my dad nake arũaga na ithuĩ biũ nĩgetha tũhote kwĩngĩra Ũithĩramu-inĩ. Na ndathiĩ mũciĩ ngakoraga kwĩna manegene, ngaremwo nĩ kwĩra my mom kĩrĩa ndĩragerera, ngaremwo nĩ kwaria na my sisters, gũtuĩka atĩ itũũra igima gũtirĩ mũndũ wendaga gũtuona, nĩ ũrĩa twarĩ na thĩna mũingĩ, koguo ndionaga handũ ha kũrĩrĩra. Nĩguo hakinyire handũ ngiuga ndigũcoka kwandĩkwo wĩra wa nyũmba, ona gũtuĩka ndirĩ na wĩra ũngĩ ingĩahotire kũruta, nĩ tondũ nĩ ndathiaga handũ ngorio kana nĩndĩkĩtie cukuru, ndauga ndirĩkĩtie ngerwo gũtirĩ wĩra. Niĩ ndathiĩ mũciĩ ndambirie kũrĩmaga gwitũ, ngĩthiaga kwa neighbors kũmarĩmĩra. Gũgĩkinya handũ ngĩona mbia itiranjigana cia mũciĩ, tondũ arĩa matũrigicĩirie ndangĩkũrĩha mbia iria ũngĩteithia, egũkũrĩha na kĩndũ ta gĩa kũrĩa, ũgatinda ũkĩrĩma ũgoka ũkarĩhwo na irio ciaku we mwene, wĩra ũcio ũkarema. Niĩ ndiakuire ngoro, ona gũtuĩka niĩ nĩ njiguaga ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩtarĩ na thayũ, nĩ tondũ nĩ njĩraga Ngai mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ njũĩ njata yakwa no ĩgacaina, nĩ tondũ ndakũra ndakinya mĩaka 18 ngĩrerwo kĩroho, ngĩmenyithio ndũgũ ya mũndũ na Ngai, ngĩthiĩ na njĩra cia Ngai, o kinya ngĩkinya handũ Ngai akĩambia kũndungatĩra either cioneki kana kũnjaragĩria ndĩ toro. Ngaiguaga mũgambo ũkĩaria hau mbere, my mom nĩagĩire mwana, na gĩkorwo mwana ũcio ena mũrimũ wa kũgũaga, nĩakinyagĩrĩrwo handũ akagũa, agathiĩ agakomaga thibitarĩ. Koguo ndingĩahotire gũikara mũciĩ gwitũ, nĩ tondũ nĩ ndamenyaga kwĩna thĩna. Kũrĩa ndathiĩ kũũrĩra thĩna-rĩ, gũgakorwo nĩkuo thĩna wĩhĩirie. Nĩ gwakinyire handũ ngĩthiĩ ngĩandĩkwo rĩngĩ o wĩra wa nyũmba. Ndianogire, ona gũtuĩka mawĩra nĩ mahinyagĩrĩria mũno, nĩ tondũ my sister nĩ ndandĩkwo wĩra karwaraga, o thiĩte kũrĩkia mũico wa mweri ndĩhwo mbeca ciakwa, ndakoraga ciothe cirathiĩ thibitarĩ, kana rĩngĩ ndarĩhwo ũmũthĩ, rũciũ gũgekĩka ũndũ, mbeca iria ciothe ngũthũkũmĩte ngakora nĩ ciathira. Nĩ ndatuire itua ngĩra Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ngwenda menye niĩ ndĩ ũ, na nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Nĩ tondũ tũkĩrerwo gĩkanitha, njarie ũhoro wa ũkristiano, nĩ tũmenyithagio fasting ya kũhoya, nĩ mahoya marutaga mũndũ nginya ũkombo-inĩ. Niĩ nĩ ndathire mahoya o kũrĩa Ngai andutire, kũrĩa ndendaga kwĩyũragĩra. Ngĩra Ngai kũu nĩkuo ngũthiĩ, nĩgetha tondũ kũu nokuo wandutire, kũu nokuo ũkũnina thĩna wa gwitũ. Ngĩgĩthiĩ mahoya igũrũ rĩgiĩ mwana witũ ũrĩa wagũaga, ngĩthiĩ ngĩmũhoera kwĩ Ngai, hatarĩ ũndũ ona ũmwe ndahoeire mũtũrĩre wakwa, ngĩhoya tu Ngai amũhonie. Mũthenya ũrĩa ndaumagarire ngĩthiĩ kũhoya, mũthenya ũcio nĩguo my sister atigire kũgũaga. Ndainũka mũciĩ, nĩ tondũ nĩ ndarĩ na mbeca iria ndathũkũmĩte ndandĩkwo wĩra. Ndakinya mũciĩ ngĩkora Ngai athamakĩte, na mwana witũ mũrimũ wake wathirĩire hau. Ngĩcokeria Ngai ngatho, ngĩikara thĩ ngĩoya ibuku, ngĩandĩkĩra Ngai maũndũ marĩa ingĩenda ahingĩrie thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ndamwandĩkĩire maingĩ oma, na ngĩambagia gũthiaga mahoya ngĩhoyaga,
Ngiamba ngihoya Ngai wĩra wa kĩrathimo ũrĩa ngũruta nĩgetha hote gũikara mũtũrĩre ũyũ. Nĩ ndathire ngĩandĩkwo nĩ mũndũ wa kanitha gwitũ itũra rĩa Kiambu, ngĩandĩkwo nĩ mũtumia ũcio Buroti o nginya agĩaka gwake mũciĩ. Hau nĩho kĩrathimo gĩakwa kĩambĩrĩirie, nĩ tondũ mũtumia ũcio nĩwe warĩ mũrango wakwa wa kũhingũrĩra irathimo. Nĩ tondũ gwitũ kwarĩ kũnyarare mũno, nĩ tondũ mũtumia ũcio anyandĩka ndamwĩrire niĩ njigĩra mbeca ciakwa nĩgetha hote gwakĩra my mom, nĩ tondũ my dad ndangĩatũrũmbũirie. Mũtumia akĩnyandĩka akĩnjigĩra mbeca, akĩndeithia gũcokanĩrĩria meciria. Nyina wa Kamau, harĩ ũrĩ Ngai akũrathime, nĩ tondũ nĩwekire mũtũrĩre wakwa ũndũ iterĩgĩrĩire mwĩ hamwe na ithe wa Kamau. Nĩ tondũ gwitũ twaikaraga nyũmba ya gwaga, nĩ mũnganirie mbeca iria niĩ ndathũkũmaga, mũgĩka kaharambĩ mũgĩtwakĩra mũciĩ. Nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ tondũ nĩ twagĩire gũikaro, na kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndandĩkĩire Ngai ibuku-inĩ, ngĩmwĩra Mwathani ũtũhe gĩikaro, nĩ tondũ twarĩ ciana nyarare, atĩ mũndũ angĩagire kĩndũ gĩake itũra-inĩ ritũ tweragwo nĩ gwitũ kana tũkaigĩrĩrwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa thĩna. Nĩ twaumire hau, mũtumia tũgĩikara nake nginya agĩaka gwake mũciĩ, na gũgĩkinya handũ ngĩigua ndĩna bata wa mahoya mũno, na ngĩthiĩ kũhoya. Ona gũtuĩka ndahoyaga ngĩthiaga gwake kũruta wĩra, Ngai akĩnjĩra nĩ ndĩ na ũndũ ingĩenda gũgwĩkĩra, na nĩgetha arĩa matoĩ gũcokia ngatho manjokagĩrie ngatho kũgerera we. Niĩ nĩ ndaumire ngĩthiĩ mahoya, nĩ tondũ Ngai nĩ andĩkĩire maũndũ maingĩ. Ngĩmenyithio ngatho ciakwa ndĩrĩcokagĩria Ngai kũgerera kũina. Niĩ nĩ thiaga handũ ngaremwo nĩ kwaria na kanua, no ndarũgama kũina Ngai akonekana thĩinĩ wakwa, kana gũkagĩa na ũndũ ũgũtũma Ngai agocwo. Kumia hau ndĩ kũrĩa wanyandĩkĩte nyina wa Kamau, Ngai akĩnguũrĩria atĩ no hote kũmũcokeria ngatho kũgerera wũini, na hau nĩho ndambĩrĩirie thabarĩ yakwa ya kũgoca Ngai. Nĩ tondũ ndatarire maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa na harĩa thaa ici niĩ nginyĩte, ngona ti itherũ nĩ guoko kwa Ngai. Ngĩmũcokeria ngatho na rwĩmbo rwĩtagwo Kĩgoco. Rwĩmbo rũu njĩrĩte Ngai atĩ nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire, na rũkambĩrĩria rũkoiga atĩ ndarĩ na mathĩna maingĩ marĩa ndohetwo nĩ ngoma, nĩ tondũ macio ti mathĩna maitũ kwĩigĩrĩra. Either akorwo Ngai endaga kwĩgocithagia na ithuĩ, kana akorwo mangĩ mabangagwo nĩ ngoma ta marĩa ndageragĩra thĩinĩ wa wĩra wa kwandĩkwo nyũmba. Na gũgĩkinya handũ rĩu niĩ ngĩtuĩka nĩ ndĩgocaga Ngai kwa ihinda rĩrĩ ndĩ mũini. Rĩtwa nĩ mũiguire rĩtĩtagwo Ann Kĩhĩka, no gwitũ itũra njũĩkaine Hannah Wairimũ Kĩhĩka. Koguo nĩmekũmenya arĩa manjũĩ ũguo, na Ngai wa muoyo aromũrathima na mũgĩe na hinya
na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, na Ngai nĩ oyanaga, no ũgĩage na hinya hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerera magerio-inĩ. Menyaga atĩ thahabu njega ĩgeragio na mwaki. Korwo ndiagereirio mwaki-inĩ, ndingĩarũgamire ũguo ndũgamĩte. Korwo ndiagereirio maũndũ-inĩ maingĩ, ndingĩhotaga kuga nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo. Nĩ tondũ niĩ nĩ ndũgamaga na ngoiga Ngai nĩ atũire muoyo. Thakame yake no njigũ, ĩtheragia mũndũ o mũthenya o mũthenya. Kana mũndũ nĩ akuone ũhana atĩa, tokĩra wĩhe hinya, tamenya Ngai witũ nĩ onaga. Na ona ũngĩkorwo ũragerera nduma-inĩ, ona ũngĩkorwo wanathiĩ nginya kũ, menya Ngai atwaranaga hamwe nawe. Ritho rĩake rĩtũraga rĩkũrorete nĩgetha ndũkanae kũgwa ũru-inĩ. Na rĩrĩa ũgathiĩ kũgwa ũru-inĩ rĩ, Ngai witũ nĩ oĩ kũhonokia mũndũ. Nĩ tondũ tiga nĩ Ngai ndingĩrĩ haha ndĩ, tiga nĩ Ngai ndingĩarũgamire. Korwo nĩ kũũrio kwa andũ mangĩaugire niĩ thire, no Ngai akiuga nĩ harĩ mwĩhoko rĩngĩ. My mom, harĩa ũrĩ, nĩ tũĩ no ũkinyĩrwo nĩ video ĩno, nĩ tũĩ ya gũkinyĩra nĩ ũkũmaka, nĩ ũkũrigwo njikarĩte atĩa njigĩte ũhoro ta ũyũ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Niĩ ndikoragwo na ũru nawe my mom, nakupenda sana sana. Joyce Wanjikũ Kĩhika, my mom, aumĩte Mũrang'a agagĩũka kũhika Escarpment. Wakinyĩrĩrwo nĩ video ĩno, ũmenye nĩ ngwendete mũno. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga njage gũkwĩra ũhoro ta ũyũ kana marĩa ngeragĩra ona kwa mahinda maya, nĩ gũkorwo my mom nĩ wĩciragia, na rĩngĩ wakinyĩrĩrwo nĩ handũ weciria mũno ũkagwa. Nĩyo nyende mũno ũtũre muoyo nĩgetha wone mawĩko ma Ngai, na ũrĩre wĩra wa moko maku, nĩ tondũ nĩ ũthũkũmĩte, nĩ ũtũrerete na hinya, ũgatuonia mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Ningĩhoya Ngai akũige muoyo nĩgetha wone mawĩko ma Ngai, nĩ tondũ Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ. Harĩa tũrathiĩ nĩ hanene my mom, na harĩa tumĩte no hanene. Koguo nakupenda sana. Inyuĩ mwanyonire ngĩkũra na ngĩgimara na nginya harĩa nginyĩte. Angĩ anyu nĩ mandũagĩra cira, nĩ kuona niĩ ngiuma gwitũ nĩ mũĩ ũrĩa niĩ ndaumire hana na gũcoka ũrĩa ndacokire. Mũikaraga thĩ mũkaria, mũtoĩ harĩa mũndũ agereire. Nĩ wega mũndũ ũkĩaria story ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũkamba gũtuĩria wega harĩa aumĩte. Ngĩaria ũguo nĩ gũkorwo nĩ njemanĩtie na moritũ ma mũtũrĩre wa riũa kuma rĩrĩa ndaumire gwitũ mũciĩ. Nĩ tondũ ona gũcoka gwitũ mũciĩ ũgakoraga gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkwarĩria. Rekereriai Ngai maũndũ make erutĩre, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtuanagĩra cira. Ndwagĩrĩirwo gũikara ũgatuĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ cira. Kuma gwitũ mũciĩ Ngĩamburi ti kwenda gwakwa, nĩ gwĩkora ndekorire. Na kuma rĩrĩa ndaumire kũu na ngĩtiga ũhoro ũcio, ĩno nĩyo thura yakwa ĩrĩa muoĩ ndĩ mwana mũnini. Mũndũ ũngĩnyenda gũthiĩ wĩra wa Ngai ta kũgoca Ngai, ũhoro wĩna umithio wa Ngai, no ũnyite na namba ciakwa cia thimũ, na nĩyo 0704 05 73 95. Wahũra thimũ ĩyo, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũnyita na nĩ tũkwaria nawe maingĩ. Ona we ũkuĩte ngoro, hũrĩra tũmanĩrĩrie, nĩ tondũ thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka, no ũngĩtĩkĩra tũkaranagĩria nĩ tũkũhota gũthiĩ rũgendo rwa mũtũrĩre ũyũ wa mũhuro wa riũa.